Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Yesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Thaa ici nĩ njega tondũ nĩcio Ngai witũ atwĩhokera na Mwathani witũ agocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengiũ nĩ security ĩrĩa ũtũhete. Mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ, Ngai nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte. Ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ, na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũnuhu nĩ ũrekereirio, njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo, no Ngai tũhithe mũno, no tũgitĩre. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio, ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũrĩithie. Nĩ thengiũ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hoka, othakame, now
muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwa. Mwathani arogocwo muno ni wega ni tondu wa Ngai witũ gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũyũ na gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩake na twĩ njĩra-inĩ ciake. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai? Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. He mũtumia ũmwe ũndũmĩire message anjĩra kairĩtu gake nĩ karahingire thukuru, no goka ici ciana no citũ kainũkire ge karĩu mũno, na ararigwo kana koima wĩra, atĩ ararorire arigwo oima wĩra kana oima thukuru. Na atua gũkĩũrio kĩũria ndarahutĩka, aratahĩka mũno nyũmba ĩyo yothe, maũndũ maritũ. Mũtumia ũcio agakua ngoro na ndarĩ kana kangĩ no kairĩtu kau, akaga mwĩhoko na akarigwo atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩnyuĩrĩirwo thukuru ĩ, kana ĩnyuĩrĩirwo bara ĩ, kana ĩnyuĩrĩirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩ nake oima thiĩke interview ũmũthĩ, mwanake na aciari mũtigakue ngoro na mũtigatigithĩrie kũrathima ciana cianyu, mũtikairume, mũtigaciorote. Mwanake oima thiĩke interview acereirwo nĩ njohi tondũ egũkinyaga thaa 9:30 gũgĩkĩa, na interview kũrĩa gwetereirwo rĩ yuma ya thaa 2, okĩrire thaa icio 3 ethambĩte athiĩ amba agĩcokithio. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno na atũrũĩrĩre. Na mwana agĩka ũndũ ũrĩa mũciari atarenda, kaingĩ na kaingĩ mũciari nĩ akuaga ngoro mũno na akona ta harĩ ũndũ atekĩte. Gũtirĩ ũndũ ũtekĩte. Mwana ũcio nĩ ũmũhothete kĩgongona-inĩ, mwana ũcio nĩ ũmũhoeire na no ũmũhothaga maruta-inĩ maku, na nĩ wega tondũ ta aciari amwe manjĩraga ithuĩ kuma twanjia kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ nĩ tuonete hinya wa Ngai
angĩ magakwĩra nĩ macenjetie, na angĩ maũndũ marĩa mekaga mahithĩte makoimbũka. Rĩu mũciari akahota kũmenya thĩna nĩ kĩĩ wa mwana. Bwana asifiwe sana. Na ila nĩ tũrarĩirio nĩ Grace Roman, na Ngai nĩ atũteithie mũno mũno, tondũ ũndũ ũcio gwĩciria nĩ tũbatiĩ kuoya ikinya rĩngĩ. Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ nĩ ciake na nĩ ciarutaga wĩra nacio, no kwĩna mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwanake ũnjĩrire tũririkane mamu wao, tondũ ta thikũ 4 ndoimĩte nyũmba, oire rũtha rwa kambuni ũrĩa mũndũ akĩoyaga leave, agakora nĩoya rũtha, no nĩ kwĩhingĩra nyũmba na kũrĩra. Rĩu ndĩramenya kana mamu wao nĩ kũbutwo abutĩtwo wĩra kana nĩkĩ, na tondũ mokaga nake kũrĩa Ngetha-inĩ, ndakĩmera mandokere magagĩũka Sunday, tondũ mũthĩ nĩguo nyuma Ngetha-inĩ, na rũciũ ndirona ta ngakorwo ndĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwĩna maruo, kwĩna mathĩna, kwĩna igeranio nyingĩ, no ndũkae gũkua ngoro, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ta he kiumia ndiũĩ kana nĩ last month, he kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ, ruo rũrũ nĩ rwakĩra, na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie, na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo, we ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩoka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka, wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gũgwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire ko, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona, ndĩrona ingĩ, no ndakĩona o harĩa ngũkĩonera no tũgũthoma, na ndiendaga gũthoma ũndũ kũrĩ ũndũ itaramenya wega ũrĩa ũhana. Anjĩra we nĩ mwanake mũnyinyi, nena mĩaka 24, nĩ arĩkĩtie thukuru, nĩ athomete wega,
nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega nginya 26 years nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega na ndarĩ etukania university na njĩra nĩeyũĩ ũrĩa atariĩ, ndarĩ anyua kĩndũ kĩngĩmũthũkia kana kĩndũ kĩngĩmwĩhia. Thikagĩrĩria ũira wa mũndũ na tũrĩtie mwĩhokeku Ngai-inĩ mĩaka ĩyo yothe, na njĩra kũrĩkia campus wĩ mũhonoku. Niĩ ndarĩkirie ndathire kũruta igongona, anjĩra ona ndokire kũu gwaku Njatha-inĩ no ndwamenyire tondũ maandĩko manjĩrĩte ũrĩa guoko kwa motho gweka gũtikamenyithie kuo ũrĩa ũngĩkira. No ndikane wa gĩtũma rĩngĩ acatiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nguga nĩwe wa forward message ĩyo rĩngĩ. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wake atũrĩte mwanake mwĩhokeku, mwanake mwĩtigĩri Ngai, mũndũ mũthomu. No rĩrĩ athi kwambĩrĩria relationship gũtirĩ nyitaga, na rĩrĩa onire mũirĩtu ũkũmwenda na mũirĩtu ũkũmwĩtĩkĩra na andũ mekwambĩrĩria maica, oigĩte ona okorwo tũkwambĩrĩria kwendia matu, no nĩrĩo mũndũ wa kĩrathi gĩake, mami wao arahurũka mysterious death. Ũrĩa ũngĩmũnyitĩrĩra, ũrĩa ũtũmĩte akũre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ niĩ mami ona ndiroraga kũringana na kũnjia mami, ndiroraga ũrĩa athomithĩtie, ndoraga ũrĩa nderete kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na arahurũkire na age ya 49 years tondũ anjiarĩtie mũnyinyi. Anjũria atĩ Bishop biũ kwĩ Ngai, ta njĩra maĩ kana kwĩ Ngai, ndikae gũteanga ihinda, ndikae gũteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae gũteanga matukũ tondũ nĩ ndaigua ndathira harĩa itangĩhota. Ariũ na ithe witũ, andũ kũrĩ meruo-inĩ rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria, wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre, nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ, ndũrĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu, ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo. Tondũ kũnjĩraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire, na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai, akĩnjĩra kwao kũhana. Wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia, ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra. Ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao, nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho, no andũ rĩngĩ no makĩaria ũrĩa megũkĩaria kana makiuga ũrĩa megũkiuga. No rĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu, tũkĩambĩrĩria process ya ũhiki-rĩ, mami witũ arahurũka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambe ũmenye ũcio nĩ mwana, no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima, na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo
na o mundu ena thina wake. We wina thina wa grade yaku na waku ndingitoria. Ni ndina thina wa grade yako na scale yako na we ndungiutoria. No ngoro ici ni irabatara kunyitirirwo, ngoro ici ni irabatara guthaithanĩrĩrwo, tondu ngoro ici ni igereire maundu mangĩciatũra mitwe. No nuria baruni ungihuhira uhuhire ibastaga. Uguo niguo mitwe ya andu aingĩ ihana, noguo niguo ngoro cia andu aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndukamake. Rũciũ nĩngagũcerera. Kiuria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha Bwana ndamwĩra ngoka kwanyu ukanjoya handũ hana ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondu wa kugeria guthara ngoro ĩno, tondu wa kugeria guthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondu tareke twarie tando, twarie riu tando ta njĩra ya atirĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwe itĩrĩ, githi ndĩrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo, no ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarori ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Kana nĩtũkorwo na mũrigo ũngĩũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo kaigua tongerera maithori ugĩrĩrie, no waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndukae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndukae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndukae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo o harĩ ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona ingĩ nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, toka mũndũ aitũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa, mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya, ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai na ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndukae kũnyihanyiha kana ũthire. Ndĩrarĩirie andũ ũhoro wa makũmbĩ, na ũhoro ũcio no nyonire wĩkĩrĩtwo haha message-inĩ. Ciama ici mũthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagĩra mbeca, nĩ irutanagĩra maũndũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra
we na nĩ arĩhĩte arathomerwo thirĩ wa garanta wake okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathi ndarigwo atĩ kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo na aratahwo nĩ gathirĩ katarĩ kanene na nĩ ka garanta anjĩra ũguo rĩu kĩndũ gĩthaa 9 na nuthu njĩra nĩ makua ng'ombe ciakwa na ndageria kũmathaitha ndiuma kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo na ũcio wa ng'ombe nĩtwakĩhana na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩciacoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ itahagwo inyuĩ mũthiaga ciama ici cia mĩrĩ gũthiũrũrũka mĩrĩ go round ndaigua mũthĩ ndaigua ũhoro wa indo cia thakame gũtahwo ndiũĩ ni Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua ruo rwa mũndũ toguo Agnes Kimani aratwĩra to kũhũra kanua rũkuwe rwĩ rwaku kuwa mũrigo ũcio na tikuga atĩ ona ithuĩ tũtithigithagwo rĩngĩ ũthigithagwo ũkeĩtaga rĩtwa Archbishop no kerutĩra wĩra mwathani arogocwo John Gĩthirĩ na ngecokeria ameni niĩ ndĩrutagĩra nginya wĩra nyone kana ndĩrĩ okuo nĩ ũrĩa rĩngĩ kũhiũhire. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio ndũngĩgiria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngũhe ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ona twanagerera hiuni gatagatĩ ũkona biũ no andũ ũngĩ notici andũ ũngĩmenya mwathani arogocwo. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice akĩnjũria atĩrĩrĩ tareke ngũrie Archbishop nĩ ũrĩ warogama kĩgongona-inĩ wĩna marakara piũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga ti atĩ ruo rũtionekaga no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩwe netĩkirie akinya harĩwe ruo rwake nĩ rwathira na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtie ariũ mambaga kũrĩa we ariũ nĩ aritaritũ hanini nĩ nderwo matahaga ciothe matahaga everything niĩ ndiraiguĩte kana nĩ ndoĩ nĩ kũriganĩrwo ndikiũĩ. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga ariũ nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre no igua. Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andũ marakuwa mĩhuko ya andũ. Ira nĩndĩrahorirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe watunyirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gũkũ Nairobi haha Thika Road. Erĩtwo endie nyũmba yake ya Runda Ngai nĩoiga
akenete muno akijira Ngai aramuheire mugunda handu hega okuruda negwa kanyumba thaka gukira yo yathire ndera Ngai urogoco tondu okire ngoro yake mutarurange na kirumanio nani akiruthie kuigwa kwa Nding'uri niwe hoyanagira tu na niwe urire mbeca cia mundu ti Ngai ni oiga nikio ndimuthomithagia uhoro wa mundu gwithomera kiugo kia Ngai na mundu we no waririo ni Ngai ndina ibataro riondu Ngai akwaririe ukue murigo ucio ta wi waku ona itegutinda ngikwira undu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ajira njira iria Ngai amugereirie na raini iria ciothe Ngai amugereirie ndera Ngai ni thengio. Ngai witu ni mwihokeku ari na ithe witu na ni wega tukuanire mirigo niguo kwendaga kuga. Tariu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ te biro ya 250 ngama 30 na marenda mahakwo 100,000 ndamera Ngai no mwenda kumenya gĩtingĩ mumunye tiga rĩu kũrengera igũrũ ndikuhakana. Haya ndirakĩihũria na kagenerator na kũgagokaga ka blast mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku mwathani arogocwo to Saitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Saitani arenda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Hey. Ngai witu ni mwihokeku na makarugama hau athuri na atumia magakwira ihi mundu mugi ni mugi na magagutara ndui ni athomu mutu mwerefu ni mwerefu tutangiri 100 tukwehereria ici 100 ria 30 urihe 100 ici cia ndamera ndikweheria onake na reke ngwĩre nũndũ marabuatĩra thikũ igĩrĩ mokĩte Thursday marengire generator nĩ ĩyo mwathani arogocwo Monday maklaroka tene ngĩmera re Ngai na mwenda kũmunya gĩtingĩ mũmunye no ndikũhakana na ngũrĩha icio mwetia kũrĩa akaunti-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire tene kwĩ hĩndĩ irahakagwo ũkarĩha igathiĩ akaunti-inĩ cia andũ kana magakwĩra ikia haha jinja meire munya igitingi tiga iri kurengera haria ngoeni igitingi ni mwenda naye mathi yako uria soja te mundu uyu ahana ate roziro wangi muthaitha ndarama kauna studio ya hora atakire yakwa ni guku guturi horo wa kuhunjagio no mwathukirie. By the way ni ndingĩandĩka ibuku rĩakwa biography yakwa ndingĩmĩandĩka tondũ ĩno nĩ ndandĩkĩirwo nĩ mwathani ndũreke thome ĩno mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wothe no na ruo rũrũ tũragerera reke tũririkane andũ aitũ tondũ nao me thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Leke tumahoere nduma-inĩ namenye gũkũ nyũmba-inĩ ya mũndũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũiguaga kĩndũ kĩrahĩtũka vua ũkegita na ndũramenya Bwana asifiwe sana. Mũtigakue ngoro nĩ mbara iria Saitani athugundĩte na ndũgacenjie meciria
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Manajua atuachura tumunya gitinge ni mutimunya kile sianyu simali yote ni yenu kwani kuna kitu yangu hapa na niwe mwene guku kanane ni gukombora kana ni gukombora kana ni gwakwa munya gitinge muthina tu. Bwana asifiwe sana. Tikuga ati ithuĩ tuikaraga maica nywe tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga mũkoragwo na advantage tũgateng'era kĩgongona-inĩ tũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ wacio mahake computer citũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wacio marenga thitima twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gũcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara tiga kũritũhia maũndũ. Nitani ngĩgetera nyoni ũndũ mũnene gũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka ningĩona ũndũ mũnene na ti ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩ ahete weri ingĩkuonia kwĩna thĩna rĩ iwe nawe thĩna ũcio kuona maita maigana mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Uguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ arerirwo na cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Ajũria na mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor ena tumor mũtwe nginya gũkoma akomaga hingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone rĩ ndagerete mbara ndarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Tikuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ĩyo honio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ.
Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo, ukamenya hena ũndũ ũrendwo wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũndauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi. Nĩ ndarũthĩrĩria. Arĩ ũngĩ worire kanitha. Ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũciari. Njĩra baba nĩ mũrwaru na nĩ akoma thibitarĩ na ngwendaga mũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra. Ndaiguithĩka hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Kĩnjũria atĩ ũroiga atĩa?